Stephen Wang'ondu na arunake makinyĩtio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Mathias Okuche ũrĩa ũrekereirie mwĩkũĩrwo ũmwe Charity Nyawĩra. Gwatuĩka Wang'ondu na arunake mahingũrĩrwo thitango ya kũragana thutha wa ũthuthuria wa hakiri kuonania no makorwo magĩthitangwo. The fourth accused persons or suspects to be arraigned before the High Court to take a plea for charge of murder today. The fifth suspect, Charity, to report fortnightly at DCI Nyeri. Itua rĩrĩ rĩtũmĩte Wang'ondu hamwe na James Mahinda Mwangi, Eddie Kariuki, Raphael Wachira na Geoffrey Warutumo gũkinyio mbere ya mũcirithania Florence Muchemi, kũrĩa mathomeirwo thitango ya kũraga Daniel Mwangi Wang'ondu kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ itũra-inĩ rĩa Mũyogo ĩrĩa othe maregete. Mwena wa thitango ũhoete kahinda nĩguo ũkorwo ũkĩrehe itũmi cia kũgirĩrĩria atano acio marekio na bodi. Mũcirithania Florence Muchemi athanĩte Wang'ondu atwarwo njera ya Kĩng'ong'o, nake James Mahinda atwarwo njera ya Embu, nao Eddie Kariuki na Raphael Wachira mahingĩrwo Kĩrũgũya, gũkũ Geoffrey Warutumo agĩtũmwo njera ya Mwea, othe kwa ihinda rĩa thikũ 7. It grants the prosecution 2 days to file the affidavit of compelling reasons and also allows detention as applied by the prosecution. Atano cio matanyĩtwo gũcokio igoti-inĩ mweri 9 mweri ũyũ wa gatatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.